Oho nĩ tũkũhutia mũnene na DPP na kũrĩa gwa DCI nĩkĩo kĩraria kĩrĩa kĩngĩ macira no kweherio marakorwo makĩherio kũrĩa kũngĩ SSU kana Special Service Unit nĩ ĩkoretwo ĩkĩherio kũrĩa kwa DCI na kwĩna new sheriff in town macio mothe tũgũkorwo tũgĩthũrima na kũmamũrĩka na kĩng'i thĩinĩ wa tabarĩra itũ yarĩ kĩmango-inĩ ithaa ritũ rĩa kerĩ harĩa tũmũrĩkaga ũteti na ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Eko na kĩũrio gĩothe kana ndũmĩrĩri tũtũmĩre namba kũgerera namba itũ ya gĩbũgũ mũgwanja 1937 kũrĩa gwa Facebook nĩ Wega TV KE na gwa mũtambo witũ wa Twitter nĩ @WegaTV na tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri icio o ũrĩa irathiĩ na mbere gũkorwo igĩtũkinyĩra. Karibu sana. Ũhoro wa mũtukũ. Nĩ mwega biũ. Karibu sana. Kwĩragwo atĩrĩrĩ cia mbũri nĩ hĩa kũrora kamera ĩrĩa namba ithatũ ũgeithie mwĩrori wa Wega TV. Reke njoe kamweke gaka kũgeithia mwĩroreri wa Wega TV harĩa hothe angĩkorwo arĩ bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri, na njoke ngeithia andũ a Gĩthũrai kũrĩa njumĩte na kũrĩa njikaraga, na ndĩmere nĩ ndatiga kũrĩa kwega na ndĩmere matinde na mũthenya mwega, na Ngai amũrathime. Ningĩ itanarĩkia njuge atĩrĩrĩ, mũtigathiĩ ũrĩa mĩtambo harĩa hothe mũrĩ, twĩrorereni tondũ twĩna maũndũ mega tũrarĩrĩria makonainie na bũrũri witũ, makonainie na kĩrĩa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kuma rĩrĩa thirikari ĩno njerũ yathurirwo, tondũ wendi witũ mũno tũrĩ andũ a Kenya nĩ kuona thirikari ĩno irĩkanĩro iria yatwĩrire ĩkĩhingia. Ũguo nĩ gũthathaũra tũrathathaũra na tũgĩgathathaũra maũndũ macio nĩ megũkorwo magĩgũteithia we Mũkenya. Nĩ wega ũguo ũgĩtũthikĩrĩrie no gĩtindie wega. Asante. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na tũkwambĩrĩria cia rĩrĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto mũthenya ira nĩ ararĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kericho County. Thĩinĩ wa Kericho County rĩ kwĩna mĩario arakorirwo agĩtumũka na aragĩkorwo akĩaria maũndũ maingĩ mũno makĩria maragĩthiĩ na mbere harĩa arĩ hamwe na kwĩrĩra andũ ciĩranĩro. No kaũndũ karĩa point to pick ararĩ ũhoro wake gũkorwo agĩũkĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ ũkũririkana magaithanirie mwaka wa 2013 na rĩu nĩ kũragĩtuĩka mũndũ gwĩtwo William Ruto na munini wake mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua marauga mĩaka ĩtano gũkoretwo kwĩna mess nene mũno makĩria na nĩo marageria gũkorwo magĩtheria. Na ngenda kũmenya kana kĩũria gĩakwa kũrĩ we ta mũthathori wa ciĩgĩmaine na ũteti, hihi no tuge mũndũ gwĩtwo William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua nĩ marehocia he gĩtũmi gĩkĩ magakorwo makĩaga kũrutĩra mũingĩ wĩra, kana hihi nĩma nĩ kwarĩ na ũbuthu mũnene thĩinĩ wa thirikari ya mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na haha manyitanĩire na mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga, na korwo nĩguo arĩ ũguo rĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩwe warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, hihi tũbatiĩ gwĩtĩkia ũ thĩinĩ wa ndereti ĩno? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, thirikari hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mahoyaga campaign marĩ campaign-inĩ Mheshimiwa William Ruto president witũ na deputy wake marĩ campaign-inĩ makĩhoya kura nĩ maheanire ciĩranĩro nene mũno na ciĩranĩro ciarĩ nene mũno. Ũguo rĩu na njĩra nguhĩ hĩndĩ ĩno moya thirikari Akenya marĩ na high expectations, very high expectations kũringana na ciĩranĩro iria merĩirwo. Na tondũ expectations icio nayo thirikari ĩno ngwĩciria yaingĩra maũndũ macio yeranagĩra nĩ yonire ti ũndũ mũhũthũ. Ĩkĩona ũrĩa eragĩra andũ ti kaũndũ kahũthũ ũguo, na tondũ ti kaũndũ kahũthũ ũguo nĩgetha mahote kũmanage expectations, nĩgetha Mũkenya ndakaigue ũru ndakaigue ũru atĩrĩrĩ akiuga tũrereirwo nĩ kwaga kũhinga andũ aya nĩ gũtũhenia matũhenagia, nĩgetha gũtikoneke andũ aya tarĩ kũingĩra mokĩte na njĩra ya ũkungia no mũhaka methe gacĩra ga kũmanage expectations of Kenyans. Na rĩu ĩno nĩyo strategy rĩu strategy ĩrĩa menayo kuga bũrũri wathũkirio, bũrũri marakorire bũrũri ũharaganĩte, na nĩ ũndũ ũguo ti kaũndũ mangĩhota gwĩka na ihinda inini kũhota gũcokia bũrũri raini. Ũguo no njuge atĩrĩrĩ ĩyo nĩ strategy ya kũmanage expectations nĩ gũkorwo ciarĩ igũrũ mũno hĩndĩ ĩrĩa mekaga campaign. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora president witũ William Ruto na mũnini wake marĩ thirikari-inĩ, thirikari ĩyo marauga atĩ nĩyo yathũkirie bũrũri ũyũ, na marĩ thirikari-inĩ ĩyo marauga nĩyo yathũkirie bũrũri ũyũ kũringana na ũguo maroiga tamu yake nĩ makĩhanire ta president witũ ta maikanĩria moko na president Kenyatta nĩ ũndũ wa handshake.
na maikaniria moko makihana o ni marauga matire thiini wa thirikari thirikari iratongorio ni Uhuru na Raila makiambiriria kwira Kenyans ona deputy ni araikirio nja ndari thiini wa thirikari ino no kiuria kiria andu moragia ni atiriri angikorwo deputy ni araikirio nja ndakiri sign ya resign gitikiu kia deputy president na nigetha riri gukioneke wega atiriri ona riria arauga ni araikirio nja ni aikitio nja na ni undu ogwo ndari thiini wa thirikari iyo ogwo ni aregire gwika ogwo ona kwagea na pressure we mwenyewe eyeherie ogwo na kiuga we guthio na mbere na gukorwo ari deputy president of the Republic of Kenya nginya ihinda riake ria mwisho rikinye ogwo ngakienda kuga atiriri marakirio thirikari-ini iyo na maundu maya marauga ma kuharagania mamarehaga gisiasa matia marehaga na njira iria tu mangituonia wega atiriri thirikari ino haha niho iharaganiirio kana hathiite o ogwo no ngikiuga ni kugia na cigwatio na igaikorwo ire nyingi no ngirekeriria njuge ndirakenda ukihura thirikari ino muno tondu no ikiambiriirie wega no turona tu maundu yambiriirie na mitaratara iria yambiriria kwarira ugo ngakiuga maybe with the time rekeni tumahe time uguo maugire maheo kahinda tuone uria megwika no ciegwatio icio ringi ni gikoragwo ireho niguo nega reke turanie atirire bwana Ndonga honeymoon ino igathira ri ndwi andu megugika hiki andu mathiaga gukorwo magikenia mundu ma mothe no ti undu turaga hi ni thiku igiri mweri umwe kana maundu ta macio mundu gutogiria muruto na rigethe wa Gachagua riu ni maikarire giturwa giki gia president na munini wake thiini wa thiku 30 na kindu riu mweri na thiku riu twanjia kunira thiini wa mweri wa keri makorirwo magitwirira kindu gitwo thirikari yao ni igakorwo make change thiini wa thiku igana rimwe ne mastikire cira ikorwo cigikinya no hi honeymoon ino igathira ri tukorwo tukiambiriria kuona akorwo ni ngarama ya muturire yanjiririe uko igithie thirikari ino ya hasira tukorwo tukiona mundu uria wi haria thi ni yanjiririe uko ikungwira na gukenera undu ni kaundu tukorwo tukiona ica ikuhi ona magituika kana makiuga matigakorwo makijanjwo thiini wa thiku 30 maheo kahinda gaka tukumahe nginya ri thirikari ya William Ruto gutigirira ati honeymoon ino ni yathira wira no wamberia ni twatiga gukorwo tugicokia maitho na thutha thiini wa thirikari ya Jubilee gwenda kuga atiriri ihinda riria tubatie kumahe ringi no rikorwo no wega uguo ukiuria kiwanjuria no kuringana riu no ria merire andu na maundu maingi merire ni maremetwo ni kuhingia kuringana na ihinda riria maugite taru ndiraiguire makiaria for example taru ndiraigua president William Ruto akiaria horo Hasura Fund yari ikorwo ni mwe kurugurio immediately ndiraiguire riu auga era meterere nginya December ogwo riu ni mambiriria iguthii makiugaga etererani ihinda-ini ri na ndiraigua bado na horo cio Hasura Fund auga atiriri andu matigecirie no mbeca cia guthi kuoyoro uguo na ni roni magakorwo makiheo kinyume no ria hihi andu ma expectation ya nikio ndauga high expectation iria mahete andu meciritie mbeca ici ni huthu muno iguthie guciona Hasura Fund ino no rukuringana no ria ndiraiguire uga wa mbere arauga riu ninge gwetererwo nginya December aracoka aroiga mutigecirie ni mbeca cia tuhu ati uthiage ati kuria gwa thirikari ati ukaheo mbeca icio igakorwo ari mbeca ni roni ugakorwo kiheo na runi ru no muhaka urihe itukuhe runi rwa biashara na we coke uturihe mbeca citu mbeca cia thirikari na ndiracoka ndiraigua oiga mbia ici guthi kuri ikundi itiguthi kwi mundu kiumbe uguo haria makiheana ciraniro ni maheanaga makonania mbia icio ta igathie nginya kwi mundu kiumbe itaru ni ndi muhuri wa biashara na ndi mundu wa thi ati no thie thiini wa kiteo na thie njuge huragira biashara Githurai kana haria hangi na ndimere mutike hure njeki uguo andu niguo meciragia no riu kuringana uria ukihana maundu mathie kitata magarurukite mukerwo riu ni ikundi kuheo na gikundi kiu no muhaka kirorwo kana ni gikundi organized wega nigetha mbeca icio itigatuike na ikura itondu ni mbeca cia thirikari riu ngakiuga ati kuringana uguo rauga horo wa honeymoon ino ndirona ikwa ihinda rigana atia tondu riu kuringana kiraniro kiria kia mbere ni kirathie uguo ndungihota gukorwo uri very no ngikiuga ati kuringana uguo maroiga kono mahote totaru ndiraiguire mauga ati thirikari ino maroire ikumbi ritari kindu otho kiu ni kigwatagio ni thirikari ciothe ndiraigua mauga moya ikumbi ritari na kindu na riu magakiuga ni mbeca marakigeria gucokaniriria nigetha maundu macio mothe mahote kuhinga uguo ngakiuga rekeni tumahe time no ndingihota kuheana timelines specific itoguoria tumahe ta ihinda rigana atia no ngwiciria tondu nao ni maramenya mu Kenya ni amaruthiriirie
o muthenya mukenya ni aramaruthiriria makihota gukihanyukia niguo na mambiririe kuruta niguo ahutio cigemaine na kigina giki hasla fund na ni kiuria ndirakorwo ngiuria kigina giki giko mundu ekunengerwo wewe hasla kembeca ici na nguciria ni mutaratara mwega no uri mutaratara mwega ri ni gukoretwo kwina kigina kingi muno makari giko gikiheanwo na njira ino kigina kiheagwo atumia kigina kiheagwo ginya mbeu njithi inua jamii na kigina itiganite kuringana na uria ciragitwo ya disability to uragweta no kigina giki muthia gituthika na njira iri itagirire hihi riri no ritwa tu riracenjio ria kigina kiria giko kihetwo mbeu njithi kana atumia kana biacara ici nini na hihi kina ugaruruku wothe gikurehe thiini wa bururi wa Kenya na thiini wa wonjori wa bururi witu wa Kenya kana hihi gaka no kaundu ge ukaningi gacoke kahituke mu Kenya wa kawaida o to ria ukuretwo wi mutugo ni tuge undu ucio twanakorwo tukirwo na gwanakorwo na mbia ta icio ona thirikari yo irahitukire na thirikari yo uria riu urathana tha ici president witu arari na itemi nene muno yanakoretwo agitama thirikari neyo tukirora ta tamu ya mbere yake hindi no moya thirikari 2013 tamu yo ya mbere itemi riria agitemire riari nene imari na muheshimiwa Uhuru president Uhuru Kenyatta na ogwo iga mbia icio ciari kuo icio youth fund women fund na fund icio ciothe ciari kuo na ni twaiguaga inegene inene muno ogwo iga gugatuika mbeca ici itirakinyira beneficiaries aria mabati gukorwo me beneficiary matirakinyirwo ina tukaigua inegene riu na tukaigua ringi aria maraheo andu aria ikundi iria ciina uhoti tikundiria thini kana andu aria thini magirwa mathondekete ikundi na ni andu a maisha mathi na niyo mabatie guteithio ukaigua mbeca icio irathie moko-ini maria itabatie guthie ni twaiguire complaints icio muno na twaigua complaints icio ginya president Uhuru Kenyatta akiuga mbia icio ni irarugamirirwo na njira iria tagirire especially cia youth fund na ni nguririkana ginya uria wari munene wa gikundi kiu kia youth fund at one point ni amweheririe wira na thutha wa kumweheria wira ucio wa youth fund ni acokire amweheria thiini wa youth fund iyo akinengera Mudia Wori Mudia Wori akinengerwo riu president akiuga atiriri anake maronania ona matingihota ku manage indo cianake uguo reke ni tugiethe athuri turerekana athuri ni mekuhota ku managera nigetha indo ici ihote gukinyira anake ina andu ari ethi uguo ni kwari na undu ucio wa gutuika Mudia Wori na miaka 90 niwe woyo arugamirire indo cia youth uguo ngwenda ukiuga atiriri complaints icio ciariho youth fund yo women fund yo disability people with disability matiakinyagirwo ene mbeca ici na njira iria yagirire na njuge tondu uyu president yakiri umwe wari na itemi nene atemaga hihi no ngiuge ni athomire githomo tondu ndanaigua akira andu na hindi no ahoya akura akauga atiriri maundu mangi ni ngiaremirwo ni gwika tondu tinie ndari president tondu president ni uheagwo mahinya mothe uguo president agitubia ekioria thwe ndongoria maundu mothe ni macokaga na thutha uguo ni ageragia gwitetera na kuga nie ti ni ndanyitite kibara kia bururi riu ni onyitite kibara kiu uguo wendi witu ni gukiona atiriri angikorwo ni he lessons yaranire ici akiria giatumire igina icio irege kuruta wira na njira iria yagirire riu no ngimuhenie benefit of doubt uria tugareke ni tumurore tuone kana ihinda riri undu ucio ni ugukinyanira na andu aria wothe gukinyirwo ni mbia icio ikimakinyire uguo ndingenda kuga ndekuhota na ndingenda kuga ni undu utekuhotekeka hihi ithie kwi beneficiary aria mabatie gukinyirwo ni mbia icio no kuhotekeke kuringana hina lessons iria thomire na kuringana tiwe wanyitite kibara no riu ni onyitite uguo no hata ku make sure ati mbia icio ni ciakinyira mundu uria ubatie gukinyirwo nicio na nigetha ikimuteithie tukiuga ni nyitite kibara ni mani akinyitite na akarumia ni twajitie kuona agika mogaruku ti mahuthu mogaruku mari areka thiini wa honge muno makiri cia ugaciru tobiri na kuria kwa mundu gwitu DCI ni kuringana mundu gwitu George Kirotini akorirwo kieheria thuru andu 10 mako magicunjitwo marakinya andu 3 muthuru gwitu Amin Mohamed DCI mwero thiini wa bururi witu wa Kenya muthuri gwitu Amin Ibrahim ni maundu mariku ukorwo ikorana namo ukiririkana thiini wa kindu gitagwo special school ya SSU na irakorirwo ningi ikiherio ni ndu waitumicie mundu gwitu William Ruto ciake mwene kiuga kwina log officers kana aria maraikorirwo makiria mbutu ndegani kana andu amaikorirwo makithuka mituo na uteka mari thiini wa ruhonge rwa bururi hihi giki ni kindu kiega going forward uririkane mundu gwitu IG na kinene
ni akeherete tha isura nyitiro mu Rugabo na keo ni DCI na kenya thie hihi o ni ndu mwega wa gutwarithia bururi na mbere na njira ĩrĩa yagĩrĩire na muno makĩria ko makiheria thĩinĩ wa kĩndũ gĩtwo DCI SSU gukorwo makimeheria thĩinĩ kana kũmĩebutia harĩ ũndũ ũmwe reke nyambe njuge ũũ ndigiuga nĩ makinya moru ndigiuga nĩ makinya moru maroya ona ma kũgeria kũreform National Police Service no njuge nĩ makinya mega niĩ moete no njuge atĩrĩrĩ haha he maũndũ merĩ kuga na kanua kana kuga nĩ weka ũũ na ũndũ ũcio gũkinyanĩra practicability iyo ũrĩa ũrauga kũrĩ kuga na practicability nĩ mambĩrĩirie wega ndirarega no twende kuona in practicability maũndũ maya maroigire tarũ makũgarũra gwĩka reforms icio mareka thĩinĩ wa kikosi kĩu magĩkĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire reke njuge tarũ gũkorwo nĩ tayo special unit iyo special service unit iyo reke njuge kũringana na ũrĩa president aratarĩirie ngĩmuthikĩrĩria ira angĩkorwo ũguo nĩguo kikosi kĩu kĩrahũthagĩrwo ona niĩ no njuge kĩehere tondu tutingĩtĩkĩra Kenya ũhoro wa extrajudicial killings extrajudicial killings ucio nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũru mũno na ũndũ ũkoretwo wĩna magigi kũraga andũ innocent igũtuĩka nĩ marororo ũguo makadisappear ugacoka kũigua nĩ makorwo nĩ ndaigua deputy president yauga rĩngĩ mĩrĩ gũkorwo nginya River Yara tarĩu tũronaga mĩrĩ ĩkĩrutwo rũĩ rwĩretwo River Yara na maũndũ maingĩ hi makoretwo magĩkĩka ma extrajudicial killings ta macio na mangĩkorwo atĩrĩrĩ kũringana na ũguo ndĩroigire ũga kikosi ta kĩu nĩ tuge kĩrathondeketwo purpose kĩrĩ gĩa kũruta wĩra ta ũcio rĩu nĩ ikinya rĩega mũno rĩa gũkĩeheria but kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩ wona kĩeherio thigari icio irĩ okuo ĩtondũ nĩ kwĩrwo irerirwo icoke report kũrĩa DCI headquarter arĩa mararĩ akikosi kĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ moving forward andũ acio hi maratuĩka angĩkorwo nĩo mekaga ũguo ĩtondũ niĩ ndikwenda kuga no kũringana na ũrĩa ndĩraiguire ũguo nĩ ta gũkorwo nĩ kwarĩ na ũndũ wa mũthemba ta ũcio andũ acio mekũgarũrwo atĩa nĩgetha mentality yo mararĩ nayo atĩ ithuĩ twĩ squad ya gwĩka maũndũ marĩa matarĩ magũtwarithia bũrũri witũ na mbere mentality yo marutwo na mariformwo na matuĩke atĩrĩrĩ focus yao nĩ kũrora ũrĩa mũngĩgitĩra mũingĩ kũgitĩra mũingĩ wa Kenya security kũmahe security ĩrĩa yagĩrĩire no ti gwĩka maũndũ marĩa mangĩhotomia security ya bũrũri ũguo no nyende moving forward nĩ arekire wega na nĩ marekire wega badirika ũcio mareka no twende kuona practicability maũndũ macio moving forward magĩkĩka nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no gĩkiuge ũhoro wa DCI ũhoro wa gũthurwo gwa ũrathurwo mũnene wa CID Amin Mohamed no njuge no ikinya rĩega tondũ kũringana na ũrĩa ndĩrathomire CV yake CV yake na mawĩra marĩa anaruta mĩaka 30 career yake ya mũthigari makĩria ma mĩaka 30 tondũ rero career yake ina makĩria ma mĩaka 33 nĩ ũkona mũndũ ũcio harĩa ambĩrĩirie na harĩa akinyĩte nĩ mũndũ ũkoretwo ena ũgĩ mũingĩ na experience nene na wendi mwega ũrĩa angĩreform kikosi kĩu kĩa borithi na nĩgetha forward kĩhote kĩrute wĩra ũrĩa majukumu marĩa kĩhetwo nĩ katiba ũguo ngĩrora career yake na CV yake na experience yake no nyone president no nyone commission iyo National Police Service Commission iyo ĩramũthuthuragia ĩramũbetaga no nyone marĩa arĩa ikũmi we nĩ ararĩ gukorwo ari wa mbere harĩa 10 marashortlistĩtwo na njuge nĩ ikinya rĩega reke turore na mahoya maitũ nĩ maũndũ macio magĩkinyanĩre ndĩrenda tũikĩrie no tũtanaikĩrie reke tũranie atĩrĩrĩ DCI ũyũ ũrarĩ kuo kũratuĩka kwĩna maũndũ arakorwo agĩcukĩrwo na njĩra nene mũno makĩria nĩ thirikari ya William Ruto gũkorwo nĩ akoragwo agĩtwarithia maũndũ na kĩũteti na gũkorwo agĩũkĩrĩra andũ megwĩtwo andũ a mwena wa UDA nake wathurwo tondũ nĩ yũkio nĩ UDA hihi kwĩna ũgwati wa gũkorwo atĩ onake no akorwo akĩenderera mwena wa thirikari na hihi kaũndũ ta gaka gũkorwo gakĩhanĩka gũtekũmakagia no gũkorwo akĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa DCI kana DPP kana kũrĩa kũngĩ ũgwati nĩ ũrĩkũ gũkorwo tukiona honge cia ũgacerũ cikĩingĩra thĩinĩ wa ũteti na hihi ngĩrĩkĩrie kũria kĩũria gĩkĩ njũrie mũndũ ũyũ Rigathĩ wa Gachagua deputy president witũ wa bũrũri wa Kenya nĩ akoretwo akiuga andũ aya nĩ megũkorwo makĩeherio thĩinĩ wa kũhũra ũteti nĩ kaũndũ practical nĩ kaũndũ kangĩkĩka kana no mĩario ya kĩũteti ũndũ ũmwe ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ
Digiuga munene wa DCI Amin Mohamed araiyukirio ni UDA tondu kuringana na vetting yake uri arathina na process yothe nginya gutuika na heo wira ucio ndironire yarumirirwo professionally professional uri constitution ya Kenya iroiga na njira makinya macio mothe mararumirirwo na maritwa matatu maraheana tondu katiba iroiga president anegerwo maritwa matatu na nigetha nayo maritwa matatu hari maritwa macio matatu athuri omwe na process yothe ni rarumirirwo ya gikatiba na kuragituika hari maritwa matatu maria president araneirwo u niwe aronire agirire uguo hau ndingenda kuga hi hena siasa yani njuge kuyukia ati ni UDA kana ki no undu ungi ingenda kuga ni hau auga uri urari ho mbere DCI uri urari haria mbere ni aronekaga tara egemea muno ni mwena wa thirikari ya Jubilee kana mwena wa president Kenyatta na andu aya UDA magika campaign ucio ni undu marehete in public domain ati DCI ni arahuthirwo gutuhura ina gutunina na gutwangamica nigetha tutigakinyanirie meririria maitu no njuge iyo yakirio siasa tondu ringi thiini wa siasa ni mwethaga gacira gothe ga gu convince Kenyans anyway no njoke njuge DCI ucio agithurwo riu uria kinotie na njuge ona Kibaki no gwekire agithura uria athurite andu acio magithurwo matiathurirwo kuringana riu na ta process ino irahuthikire ino irahuthikire ndiahuthirirwo uria wathuritwo ni president Kenyatta Uhuru Kibaki ndirikana ritwa ria kio rietagwo no ni aumire gukuruga koragwo ari ambassador process yo ndiahuthikire teno riu irahuthirirwo ikuhuthira constitution ire roga nigetha munene ucio ni president we mwenyewe warugamire na ndirikanaga to ucio wathurirwo hingo ya Kibaki athurirwo promulgation etweka promulgation of the new constitution niguo athurirwo na president mwenyewe akihuthira hinya wake presidential executive order kuhe mundu ucio haya president Kenyatta nake agithurwo uyu kinoti gutia process yo ya vetting ndiahuthikire uguo no Kenyatta wahuthirire nake executive order yake kunengera uyu uguo njugi atiriri ni undu uguo mathurirwo constitution itakurumirirwo na njira njega ona kungiarehirwo allegations ati andu ani kuhuthirwo marahuthirwo allegations icio no cioneka iki make sense na ikumeka iki make sense tondu riri right from the word go mundu uyu athurirwo ahana ta presidential appointee a presidential appointee but the law was never followed to the letter and spirit ugo no juge this time ni kwa follow the law to the letter and spirit hari guthura the current DCI boss na no juge nake kuringana na ugo ndauga career yake ni ronania ari mundu ungirutira muingi wira kuringana na uria arerwo na hingo ya post election violence ari kuria Rift Valley hingo ya post election violence of 2007 niwe wari head of Kiria regional commander kuria Rift Valley wa kikosi kia borithi na kerikana ona ni athire muira kuria ICC International Criminal Court ari muira uyu Amin Mohamed na athiete cira-ine wa Mohamed Hussein uria wari commissioner wa borithi tondu uria wari commissioner wa borithi ni umwe watwaritwo kuria athia gataririe kana nima kikosi kia borithi ni kiahuthirirwo thiine wa ngaheha-ine icio riu na gwatuika ona riria Amin Mohamed athire kuria ICC ni arugamire na agitariria na kuonania kikosi kia borithi gitiri undu giatumirirwo thiine wa ngaheha icio uguo ngakenda kuga ni arerikana kwi maundu yakoretwo agikorea ona tafatho ungi woragirwo witagwo Rukati Rukati woragirwo Rurigi something Rurigi Rukati woragirwo kathorekie nowe wathuthuririe kesi yo na kimethuthuria na njira ria yagirire haya ugu kenda kuga atiriri ni aroneka atiriri ona korwa Nancy Baraza Nancy Baraza uyu mutumio wa guthire ikofi wa guthanire ikofi wari deputy chief justice kisio niwe wahandurire na kisio tukona no yagithire wega tondu ikinyaniro irwo ria riagirire ukenda kuga nitweherie horo hi wa UDA horo ikingirira maundu maya tumahe time tuonekana
niguo kugia na changes iria cia nĩ hega mbona Ndonga ndona mũthuri ũcio tũgwethaga rĩtwa rĩake etagwo Ndegwa Mũhoro Ndegwa Mũhoro Ndegwa Mũhoro nĩ ngũririkana atĩrĩrĩ onake ti tamu arĩkirie akorirwo gĩkwo deployment agĩtwarwo nja wa bũrũri ningĩ DCI nake tũrarĩ nake Kinotiri ti wĩra arĩkia nĩ resigning nĩ tũkuona nake kũrĩa egũkorwo akĩerekera hihi gaka nĩ ga trend twacokerio tũranie kĩũria kĩu na makoretwo makĩrĩ na ngucanio mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo DPP ũkũririkana mũndũ gwĩtwo Kinoti na Nurdin Haji makoretwo makĩgucania na njĩra nene mũno makĩria twacokire tũrore ndũgamano icio na nĩkĩ gĩtũmaga ma DCI maya matigakorwo makĩrĩkia tamu ciao thĩinĩ wa wĩra wa ũtungata ũrĩa mahetwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia na mageria nĩmo mahota na nĩkĩo we mũhũri biacara ũgĩtungumania biacara-inĩ yaku tũrĩkoragwo tũrĩ cemba rĩu nĩ ũrĩkoragwo na kanya ga gũtambũrithia biacara yaku tabarĩra-inĩ ya kũmũrĩka biacara ĩtiganĩte nĩyo haso matũra-inĩ. To come on now. I'm not living here without him. Are you told you? No. Good, because I don't have time for any more drama. Good morning. Morning. This isn't how I wanted you guys to meet, but Sammy, Maru. She told me. Hi, Maru. Sammy, prepare your manifesto and present it to me. Ha. Manifesto. It's a good day, Brian. Next! Thĩinĩ wa Wega TV. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri ũyũ witũ na makĩria kũrĩ aingĩ ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya. Hihi rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra hĩndĩ ya imera ngũrani nĩguo kũihũria makũmbĩ maku kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra ndũnathiĩ hathara ũrĩmi-inĩ waku. Taũkwo nĩ maingĩ megiĩ ũrĩmi gũkũ kwa Wega TV tabarĩra-inĩ ya ũrĩmi mũkaru. Whatever you do, don't push this button. Now repeat back what I just said. I am Groot. No! I know why you have them beat up on me every day. Because they hate you? Because you love me. Keep the girls in the car. Stay in the car. Okay, just stay in the car. But Diabolo. Okay, what's he saying? Diabolo means devil. There's one more thing about ostriches. Oh no. Say it! They travel in herds. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Nĩ twacokirie thĩinĩ wa tabarĩra rĩ kiuma ngo-inĩ ithaa ritũ rĩa kerĩ harĩa tũgĩkorwo tũkĩrĩ na ndereti ya ũteti na ũtongoria mwanya wa mũthĩ twĩna mũthuri wĩtwo Joseph Ndogo. Tanathiĩ break kana tanaikĩria tũkũhutagia ciũria-inĩ na DCI arĩa makoretwo ho twaigua kwĩna mũthuri wĩtagwo Ndegwa Mũhoro ndakorirwo akĩrĩkia tamu yake wega na onako akĩrĩkĩrĩria wĩra nĩ acokire gĩkwo kĩndũ gĩtagwo deployment akĩrutwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩtũmwo nja wa itoka cia Kenya gũkorwo agĩtungatĩra bũrũri na wĩra ũngĩ kana na gũkorwo akĩheo ũtungata ũngĩ ngũrani na ũgĩgĩmainie na gũkorwo kĩrĩ CID kana gũkorwo kĩrĩ DCI. Nake ũrarĩ ho mũndũ gwĩtwo Kinoti nake no akĩigua nĩ agĩkorirwo agĩgĩtangathwo nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto ta gũkorwo eheretie thĩinĩ wa wĩra wake na rĩu kĩũria gĩakwa nĩ hihi ũyũ nake gũkorwo akĩheo wĩra ũyũ mũndũ gwĩtwo Mohamed Amin Ibrahim nĩ gũkorwo agĩkĩruta wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Joseph Ndogo nĩ atarĩria wega mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ na CV yake na mũrutĩre wa wĩra wake na mwerekera wake wa wĩra. No kĩũria kĩnene hihi nĩ gũkorwo gĩikio mũhuko
nĩ thirikari thutha wa matuko maigana ona tondu makorwo makĩingĩra na njĩra ya mwanya mũno makĩria tondu andũ megũtwo rũhonge rwa borithi nĩ rũrĩ mĩtaratara ya gũthura andũ aya mathuragwo 10 atatũ maganeanwo marĩ marĩtwa kũrĩ president nake agathura atatũ gatagatĩ ga atatũ agagĩthurwo ũmwe na nĩguo gũgĩkĩtwo hihi nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩu nĩ kĩũria tũgũthiĩ na mbere ũkorwo tũgĩkĩũrania no nĩ thutha wa gũkorwo twathũrima mũndũ wĩtwo Amin Mohamed Ibrahim tuone egũkorwo akĩruta wĩra na njĩra hana atĩa no kĩũria gĩakwa kĩrĩa tũrenda tũcokerie mũndũ wĩtwo Joseph Doga nĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka DCI na DPP hihi ngucanio ĩno nĩyo ĩratũma DPP akorwo agĩtheria marĩtwa ma andũ amwe ndona rũgano mũthenya wa mũthenya wa ngathĩti ya The Daily Nation rũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ na mũndũ wĩtwo Gĩcerũ ũyũ akĩrĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa kĩndũ gĩtwo Kenya Power rũhonge rwa thitima mena mũthuri ũngĩ warĩ mwena wa Treasury andũ aya kũratuĩka nĩ mehererio mahĩtia maya makahana ta maratherio mũndũ wĩtwo DPP ũrĩa gĩtũmi arauga atĩ anga nĩ tondũ marĩ na ndwari ngĩenda kũnyitithania karũgano gaka na ma-CS arĩa marathurĩtwo andũ ta Aisha Juma na arĩa angĩ ta mũndũ wĩtwo Mithika Ntuli ũraheirwo agriculture kũratuĩka nĩ mahererio mahĩtia maya DPP nĩkĩ gĩkĩ areka hihi nĩ marĩtwa aratheria nĩgetha mambe mahĩtũkio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno kana ya bunge na makorwo makĩoya ituri cia ma-CS nĩkĩ gĩkĩ DPP areka na nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩrehera bũrũri wa Kenya reke nyambĩrĩrie na analysis weka hau hanini kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩ gĩtũmaga atongoria aya manengeragwo DCI ĩgũtongoria DCI magakorwo matirĩkagia itĩna rĩao na njugi atĩrĩrĩ na wona meherio kana mauma matiumaga matifutagwo kũbutwo kabisa ngwenda kuga kĩrĩa gĩtũmaga andũ acio rĩngĩ meherio no ũndũ wa siasa na ndikuga ona ũyũ wĩho ũyũ ũraingĩrire Ngai atangĩmũteithia mũno na siasa ikorwo tutigũkinya siasa iria ithakagwo ndate politics ciakinya rĩngĩ nĩ kwagĩa na mũng'ethanĩro nĩ woka ũrĩ igũrũ mũno na thirikari ĩno nĩ yambĩrĩria kũgĩa na guoya ĩkũringana na mũng'ethanĩro ũrĩa naguo woka na mũrurumo na rĩu hau nĩho hakinyaga siasa igathakwo ndate politics tondũ ona arĩa marathana rĩu mena guoya nĩ mokĩrĩrwo na niho rĩu wonaga nginya honge ta icio ikihana ta irahũthĩrwo ikugandamiza mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro na nĩguo gũthiaga that is nature ũngĩrora politics cia Kenya no njoke njuge gũtangĩkinya hihi hau thirikari ĩno yothe nĩ yombanĩrwo mũno hihi no tuge nĩ ekũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ hau nĩ hakorwo na interference nene mũno na waga kũrũmĩrĩra kũtũthera-inĩ ya thirikari ĩrĩa ĩho rĩngĩ ũkambĩrĩria kwandamainwo ĩna njĩra ciothe na njuge atĩrĩrĩ ũguo ngwendaga gũtarĩria atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga ningĩ arĩa meherio makaga kũbutwo biũ magaga kũbutwo biũ tondũ andũ acio nĩ makoragwo mena thiri nyingĩ mũno maũndũ maingĩ mũno ma thirikari ĩyo maratungatagĩra na nĩ ũndũ woguo ona thirikari nĩ tekoragwo ĩkĩmetigĩra ĩgĩtigĩra mũndũ ũyũ twamũrekereria athiĩ kũrĩa nja kũgeragia rĩu nĩ wona ta ũcio watwarirwo Rũraya agĩtuĩka ambassador nĩ tondũ nĩ araheo soft landing atĩrĩrĩ tutikũkweheria biũ gĩthiĩ ũgatuĩke ambassador na kũu no ũtumie kanua marĩa ũngĩkorwo ũĩ kana rĩrĩa watũrĩte ũkĩruta wĩra kitengo kĩu ũngĩkamaumbũra umenye hatigakorwo hehega ũguo na njĩra ngwenda gũkiuga atĩrĩrĩ nĩ makoragwo nĩkĩo wonaga matiteanagĩrio tondu no ta maretigĩrwo kũringana na wĩra ũrĩa mararutaga nĩ very sensitive it is a very sensitive job ya security no ũcio ũthuthuria nĩ woka rĩu haha hakũnjũria atĩrĩrĩ DPP kweheria macira ma ma-CS na andũ matiganĩte anene thĩinĩ wa macira matiganĩte bũrũri-inĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ DPP nĩ ngoretwo niĩ ngĩũria kĩũria ngeyuria kiuria kana wabici yake ni independent we mwenyewe kana ni independent tondu wabici yake ibatie gukorwo iri independent kuringana na constitution ithondeketwo ni article 157 of the constitution niwe thondekete wabici ya DPP article 157(1) of the constitution yathondeka wabici ya DPP ni wabici ibatie gukorwo iri independent
we mwenyewe DPP niwe watwarirwo failo icio itha gitwarirwo ni DCI kana gitwarirwo ni EACC na athuthuria failo icio akiona failo ici ciena oira muiganu ungitoma andu aya tumahingurire mastaka na akimahingurira na riu we ni uracokire kumehereria uguo kiuria ni atiriri agikorwo haria mbere ni uroigaga ndungitikira gutwara cira utari na uira igoti-ini na nima nikio gatumaga mahitanie na DCI wanjuria mahitanagiria na kina DCI undu mwe mahitanagiria undu ucio ati DCI ni aratwara failo ciake nake uyu DPP agacirega akauga evidence ire wanengera haha ti njiganu kuhota andu aku mahingurira mastaka na ni wona DCI agacokerio failo iyo nake ruta wira waku wega kinoti uturehere uira muiganu na nitugutwara andu acio igoti-ini na ningurikana ona kundu kumwe DCI arakaraga muno riu mheshimiwa George Kinoti ucio he cira umwe arakarire muno atwarite failo ikaregwo na yari failo ya cira wari MD Managing Director of the Kenya Ports Authority Kenya Ports Authority etagwo Maduku niwe wari Managing Director of the Kenya Ports Authority akinyitwo na maskado kuria kwa poti anyitwo na maskado DCI ni athuthuretie biu na thuthuria akona there is enough evidence ya kuhingurira mundu uyu mastaka na kanengera DPP akidire dari ni akirega guteka action na Kinoti mwenyewe agithii igoti-ini akiuga riu ni wira wakwa ni urahotomio no rahotomio ni wabici ino tondu mundu toyo ni mundu twina uira muigani no turerwo bado tutire nao na uguo gukida kuga atiriri ni hakiri na ngucanio no riu ikinya riri DPP aroire ihinda riri ndiradigire ngiuria ciuria atiriri angikorwo we ugaga macira maria twarite igoti-ini ni macira maria athuthuretie failo icio na akona ciina uira muigani wi niki giatuma andu acio mehererie macira macio na ningi niki giatuma timing ikorwo ya kuheria macira macio ni hindi ria andu amwe ehereria macira maratuika ni mathuritwo makanominatwo ni thirikari ino njeru maheo mawira so that timing uramehereria bigiga urenda gutua ni bigiga uramehereria no uramehereria ihinda riria mari listine ya guthuthurio nigetha mamenyekane kana nimekuheo itiria mahetwo ni thirikari njeru kama matikuheanwo that timing raises a lot of questions uguo ngakiuga DPP ni afatie gututariria no ndungi ningi uracokire ngirekereria riria aronire DPP arona ni kwagia na pressure kuma kwa Royal Society ikiama kia mawakiri na arona ni ombanirwo akirwo ni turenda utwire macira maya na andu a Kenya ni marenda mataririo macira maya urameheririe niki andu andi kumathambia uramathambirie whitewash whitewash no bado ti ati ni kihoto kirarugamire riria aronire pressure ni yaingira muno na arerwo ni Royal Society of Kenya twakuhe thikũ ithatu ukorwo wirite andu a Kenya niki giathie na mbere ni arakinyire handu DPP agarona undu ucio ni ta warehe thina ta cira wa governor uria wari governor wa kuria Samburu wetagwo Lenocrur ni umwe wa mari areheretie yakamwehereria akiundu kiu arauga ucio ni uthie na mbere ucio riu ni agucokio thie na mbere uguo ndanona ni mbica njega mbica njega tondu ona pressure yambiriria gwikirwo no arambiriria ngagwicurania kuona na kweli handu ha ngadirathi wega uguo ngikenda kugatiriri DPP ni afatie gutariria andu a Kenya kana maundu maria areka ni ara twarithia wira wake kuringana na katiba tondu giti kiu giake githondeketwo gi katiba na kiwatho na no muhaka arumirire watho uria uramwatha nigetha hote gutungatira bũrũri reke njokere kaundu wagweta mũndũ gutu Daniel Manduku ari wa kure KPA na kiugumia mbeca ciari nyingi muno makaria no ngugegie ngwire atiriri thaa ici turaria ri na mũmbunge wa kure kundu gitagwo Nyari Balichache riu ni mũmbunge ihinda ri turaria thiini wa bunge no ikorwo githurima maritwa maigana matano muthenya wa umuthi mundu gwitwo Musalia Mudavadi mundu gwitwo speaker wa hau gabere mundu gwitwo Justin Bined Muturi wa Alice Wahome na mundu gwitwo Alfred Mutua na mundu gwitwo Aden Duale turani atiriri bunge na buri kamiti na mwenye thuritwo ya kurora maritwa ma matano muthenya wa umuthi na oho maritwa makiria ma 10 na kindu ginya Saturday tondu makihetwo space ya kahinda kanini muno makiri gukorwo marikitie wira uyu no tumehokere ati ni mekuhitukia maritwa maya na njira ya wigiririki no kaega ona ni kundirikania riu ni mũmbunge ni njigua ni athurirwo
na ono drama kagia jugwa ngarugamitio ni ODM ni ODM na no makiuga ni mara ODM ni mauga ni maratutetera na gutetera bururi anyway reke tume hau kiuria giaku wa mbere bunge no nie ndiwe kana andu aya ni kumathuthuria na njira ĩrĩa yagĩrĩire no twende wendi witũ ni mathuthurie na njira ĩrĩa yagĩrĩire no we ni wanjũria kiuria kana ni ndirona ũguo ta gũgũthiĩ kiria gĩatũma ngĩe na nganja hanini taru maduku ciarĩ thĩinĩ wa parliament iyo na kwĩna maduku aingĩ aingĩ take ahana take onake wĩna mageca ĩtũngĩaria ũhoro wa mageca ndĩraria ũhoro wa mageca na rĩu andũ aya nĩ magitanagĩra makagitanĩra ũguo no wende ũhe mũndũ wĩra uramenya rũciũ nĩ agakũgitĩra nĩ ũgitĩre ũmũthĩ na nĩ agakũgitĩra rũciũ nĩguo maũndũ mangĩgathiĩ ũru ũguo na njĩra nguhĩ hihi kũringana na ũrĩa magĩathĩtwo nĩ president angĩkorwo hihi president akĩrĩ na wendi mwega no nĩwona president no ũrakĩrĩ nominate andũ aya na hihi akĩna monument nĩ wendi wake arakĩrĩ mahĩtũke oguo ndikĩoĩ no nĩ ndĩrona no mahĩtũke ni wa mbere ndĩrona no mahĩtũke tondũ wa mbere Kenya Kwanza nĩ wekĩrĩ na mbunge arĩa aingĩ na rĩu ona mũng'ethanĩro ndĩraiguire woiga atĩrĩrĩ nĩ tũkamarega acio othe mena mageca nĩguo marehwo vetting nĩ tũkamarega no rĩu ithuĩ twamarega ikinya nĩ ũndũ wa gũteithia Kenyans tukandĩka kĩndũ gĩtagwo minority report nĩguo minority report oguo ithuĩ twandĩka minority report nĩ tũramaregire kũrĩa kamĩtĩ-inĩ nĩ tũgakĩrora kana bunge yothe nĩ karora minority report itũ no yakĩrega kũrora minority report majority will have their way ũguo rĩu ũkona ona taya mũng'ethanĩro Azimio nĩ ta marona atĩ andũ aya no makahĩtũka no magakĩenda kuga atĩrĩrĩ mũgambo witũ bado no ũgakĩiguĩka tondũ nĩ tũkandĩka report ya minority na tũkiuge nĩ twareganire na amwe na kũratuĩka arĩa Azimio rauga matiagĩrĩire kũringana na cabinet iyo nominees acio nĩ mũgwanja mũgwanja nĩ maroneka mena mahĩtia manene matabatie gũkorwo marĩ thĩinĩ wa cabinet iyo na makauga kwambĩrĩria mũthĩ nĩo mekũmũrĩkwo ũndũ ũngĩ ningĩ ndĩraiguire mũng'etha ũguo na njĩra nguhĩ ngũcokeria niĩ ndĩrona no megũkĩhĩtũka ũndũ ũngĩ ndĩraiguire mũng'ethanĩro kĩaria nĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩraheirwo Musalia Mudavadi gĩtĩ kĩu kĩraheirwo Musalia Mudavadi gĩtirĩ thĩinĩ wa constitution no cio nĩ ũhoro wa ma gĩtĩ kĩu gĩtirĩ thĩinĩ wa constitution rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩathondekwo gĩtarĩ thĩinĩ wa constitution na he kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa constitution tondũ kĩroneka ta kĩrarĩana wĩra wakĩo nĩ ta ũrarĩana na wa deputy president no wa deputy president ũrĩ constitution-inĩ constitution ĩratarĩria ũhoro wa gĩtĩ kĩa deputy president no haha nĩ harehwo gĩtĩ kĩngĩ gĩtarĩ thĩinĩ wa constitution na kĩroneka ta gĩkũrĩana mawĩra gĩkĩambĩrĩrie kũgĩa na ngucanio gatagatĩ ka wabici icio cierĩ ũguo kĩũria kĩu nakĩo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩũrio na speaker wa bunge Wetangula kũratuĩka kĩroko gĩkĩ ekwambĩrĩria na gũcokia kĩũria kĩu orio kana nĩ tũbatie kũveti Mudavadi tondũ angĩkorwo nĩ gĩtĩ gĩthondeketwo kinyume cha sheria ona hatirĩ na bata wa kũmũvet if there is no need of vetting him tondũ ũramũveti to which position if it's not in the constitution ũguo ngakiuga ũndũ ũcio nĩ ũrakĩaririo no tũgweterera kĩroko gĩkĩ tũkĩigue speaker ũrĩa gũcokia response ũrĩa gũcokia na okorwo nĩ egũkĩhĩtũkio tukirore makinya maria thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoya tondũ ndĩraigua makinya maria marenda kuoya wona kĩahĩtũkio kĩu kĩa Mudavadi nĩ immediately magarũre gatiba nĩguo Kenya mũyĩtagwo ndũi gatiba ĩgarũragwo na njĩra igĩrĩ kwĩ popular initiative na kwĩ parliamentary initiative ũguo through parliamentary initiative wona kĩahĩtũka muswada utwarwo immediately thĩinĩ wa bunge wako amend the constitution nigetha gĩtuĩke factored gĩtĩ kĩu kĩa Mudavadi gĩtuĩke factored in the constitution ndĩraigua ĩyo nĩ step ĩrĩa ĩngĩ marenda kuoya na ngakiuga ĩrĩ step angĩkorwo nĩyo megũkĩoya nigetha gĩtuĩke factored in the constitution wona mamũhĩtũkia ucio nĩguo wendi wa andũ a Kenya is that the wish of the Kenyan atĩ gũkorwo nĩ muoya thirikari na mwambĩrĩria gũthondeka itĩ ina kugarura gatiba mugithondekaga itĩ I don't know whether riu kiuria ni ati kana yo niyo wish of the Kenyan aria maragerera mathina maria maragerera ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ hega gwĩciria no wathathũra wega mũno mũkĩria mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi reke na ihanya nĩgetha tũkahutia ndagĩka cia nyararire mũndũ gwĩtwo speaker Mũturire ndaigua gweta kaũndũ kĩmena na minority maratongoria mũndũ gwĩtwo Opiyo Ndai anaiguĩka akiuga mũndũ gwĩtwo speaker wa bunge ya bũrũri hau gabere mũndũ gwĩtwo Biden Mũturi atĩ ndararĩ na wĩigĩrĩrĩki
wiki wa kuigana ni aregemeaga mwena umwe na muno makiria matuko-ini ma muthia ma wathani wake hihi gaka ni kaundu kangituma mundu gwitu speaker Muturi age kuhitukio ne ba ino na muno makiria mwena wa minority. Yes, no kau no gatume minority no irugame na kau ngerege kumuhitukia no ne ngirugama na kau nerege kumuhitukia toria ndakiuga bado aya ingi no me kumuhitukia no ni njui ucio ni undu oguoria minority magirugama naguo mauge arari na mapendeleo manene muno na ni mundu utangihokeka wabici iyo nega mundu ungi wi haha ni mundu gwitwa Alice Wahome ayoko akiheo wira ukigimaine na mai ni aratindikire mundu gwitwa thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na njira nene muno makiria na arameikia nja na riu kurigana na andu a mwena wa Kenya Kwanza marauga ni mukinyaniri ikiru na esawa mundu ucio ungi ugukorwo kiroro muthenya umuthi ni Governor Alfred Mutua andu aya eri ni mekuhituka thini wa baino kana thini wa andu a 10 gwiciria na 28 kamiti ino iri iko kimathurima na kumahitukia ni maroneka ta hi mekuhituka thini wa kamiti ino. Ni no njuge ni mekuhituka na nguga tondu riri ari aingi ikana Kenya Kwanza na ni wikiri na andu ari aingi thini wa bunge yo ni njui andu acio ni mahetwo instructions kunya muciitagwo instructions na reke ngwire gutiri no tiganu munene wa thirikari no na thirikari iria ihitukite andu onaga makiheo instructions ati niguo turenda mwike na tondu inyui ni inyui aingi ona ria minority marega mauge manegene na mahure inegene riu they do not have their way majority will have their way uguo ina we ndirauga atiriri aya minority uria megwika no toguo ndahukwira hau kabere atiriri mandike minority report ati guthio on record enyamuyo ithie on record ati ithuĩ nĩ twaregete na inyuĩ andũ a Kenya nĩ twamwĩrire that was on record nĩ twarega but in terms ya kiria no ndĩrona nĩ mekũhĩtũka nĩguo tũtikũhutia karũgano karĩ kandware hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twahutĩtie na nĩ ngũririkana nĩ karĩ karũgano karaihu mũno makĩria nĩ tũgweterera o toguo uga atĩrĩrĩ tũkuona kana maũndũ nĩ megũkorwo magĩgĩthiĩ kũringana na majority na minority kana maũndũ mekũhana atĩa ndaigua ndahutahutio ndaringaringo murango ni mwerekeri wakwa mundu gwitwo STY ajira twahutia kindu kingi twaingira thini wa ndaika cia muthoni ni waracokeria ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira gukagwarania na ithuĩ na no tũgwetha rĩngĩ au thutha wa audit ĩno rĩ tumenye nĩa matanakorwo makĩhĩtũka kana nĩa makorwo makĩhĩtũka tumenye gĩtũmi kĩnene kĩa andũ aya gũkorwo matinahĩtũka nĩkĩ ajira hutie rĩrĩ kaũndũ kau ka mũndũ gwitwo Duale o hanini tumenye hihi nĩkĩ kĩratũma ekirirwo nganja na ihenya muno makiria Duale kiria kiratũma ekirirwo nganja ni maundu maria nyitirwo namo hingo ya thirikari ya Uhuru na mĩario yake ikonainie na ũhoro wa Al-Shabab gikundi giki kia Al-Shabab to ni agutirio ni aragia maundu maingi muno makonainie na gikundi kiu na maundu maria aragia andu makabiria gwiciria atiriri kahi kungikorwo kuri undu oi taru hindi iria anake anyire moragirwo kuria kware-ini itondu hari anake moragirwo makienja mahiga kuria kware Mandera riria moragirwo ni Al-Shabab na gwituka ni Al-Shabab ya moraga Duale ari majority leader tamu ya Uhuru ni agwire akiuga aria ngero yo ni amoe na akiuga heo mweri umwe nigetha akorwa maumbura tareke nguongerera kaundu rero ni mwerekeri wakwa atiriri ni ati ni akenio muno na kamete yari kiuma ngo-ini ri ni atuhe ndaika 10 uguo cokie kiuria kahora nigetha mundu akorwo agikuukira wega tucoke hau he mundu gwitwo Duale Duale uguo no ari majority leader na ari majority leader wari na hinya muno niguo etagwo untouchable tondu ono ngiaririe ciake wendo aiguagwo ini ari na hinya ucio maundu makonainie na gikundi kiu kia Al-Shabab he maundu maingi muno aririe na mĩario na andu meyuragia kangikorwo kuri kaundu oi ithuĩ thirikari ona etoi tondu tariu ndaheana example tayo ya riria anake moragirwo anake acio mari anyire Kieni na mathiete kwiyethera uboco kuria Mandera na magikorwo kuria marima-ini kuria menjaga mahiga na anake acio makiuragwo na moragwo ni nguririkana Duale ari majority leader thirikari ya Uhuru akiuga atiriri andu aya ni mekuoerwo ikinya riria riagirire na ndimoe na muhe mweri umwe nigetha tukorwo twameka uria ndamuhe maritwa mao mweri ugithira na ihinda riria rĩathirire riria ugite ni nguririkana kanini kega iru mubunge wa Kieni kanini kega hindi yo
akira arakarite muno akauga he miario ndware araririe na miario ndware araririe ndagatiganwo nake ni atwire ni amoragire ciana citu tondu aciari acio mena ruo ruinge muno haya ona gwakinyirwo ndware ndaigana gutariria ni atio igukonainie na ngero yo na nikio giatumire aheo ritwa untouchable ni mundu atiriri ona riu kuonekire kanini kega tari uyo rahurwo ndu ya ndu gituika ni rahura mundu munene muno andu mambiririe kuona we ona tari we muru uguo kanini kega agikirira hau ngwenda kuga atiriri hindi no ninge kwagia na ngero ya university ya Garissa na kuo ni kuragirwo aruto hakuhe university ya Garissa ni gutuika agikundi kiu kia shababu nikio ragire andu aruto taigana rimwe ria 142 undu ucio naguo ngirora ndware hario tumiaria ririe riu ngwenda kuga atiriri ningi ni kwari na atiriri ona maundu mangi makoretwo makiaria uhoro cio konainie na Al-Shabaab gwatuika kuri itonga 73 Kenya cia kuma Shumari itonga cia kuma Shumari iria ihuraga biashara Kenya na biashara imwe ihuraga ihuraga biashara halali na gwatuikaga biashara icio we niwe munene wao ikuringana uria kweragwo hindi wate kwena itonga cia Shumari billionaires ihuraga biashara Kenya na indo cia uri igatuika ni ciukagira port ya Kisimayu Kisimayu handu hagukira port ya Mombasa uguo ngwenda kuga he maundu macia gwetanagio namo makonainie na gikundi kiu na riu kiuria ni atiriri kunengerwo gite kia defense iyo nengerwo gite kia defense na ici ni itoi koretwo ikiuma nja ya bururi na defense ni kurangira mihaka iyo kana andu ni moe defense ni kuga atia ni urangire mihaka itu nigetha tho itikaume na nja guka gutukura riu kungikorwo acio ni Al-Shabaab na netho cia Kenya na ni koretwo na ndaiguna deputy president muthenya ungi agikuitwo president witu sorry agikuitwo akiuga atiriri threat yo ya Al-Shabaab bado no ironeka tengikorwo ho muthenya ungi ona gatheti ya ira ndio yare marathomire gatheti ya ira ni maronire president witu akiaria kuri arari Nyanyuki ndi arathiete kuri Nyanyuki kwa jeshi na roiga threat ya Al-Shabaab isiriri riu kungirorwo maundu ta macio na gutuikio no wanengerwo defense ni ndona he haritu no ndikiririe na kuga atiriri ndikienda kuga president yena thina tondu president ari na ni pressure ari nayo ni gukorwo ndwari akionekete tari umwe wa muteithirie muno kumuhoera kura no amenya sa ingine president ni anyitagwo mateka niguo akerwo ona kuhana uria kuhana ona okorwo ni cirario cio njuru na ni aguteithirie muno tondu kura nyingi kuma North Eastern na Kenya yothe ni agucokaniriirie andu aingi muno muhetu ugatuika we no wanyitwo hari andu maguthiururukiire no gagitikira ugagitikira togu ara nominatire no riu gwiciona president hii agigika uguo no amenyaga atiriri hena ngero ingi atarugite ino no ngero nini ndamurugia no hari ngi ya bunge uguo ni no njurie bunge ya Kenya atiriri agikorwo ni rugamaga na Mukenya na committee cio irathuthuria andu aya maundu ta macio mamundu cio kunyitithanio na gutuika gitikiria nengerwo ni gakurangira miaka ya Kenya marore mone kana ni mwagiriru kana ti mwagiriru niguo tucoke he mundu gutwa Alice Wahome ndona nake ri ti atene mutheru kwina tu maundu nake arakorwo akikuruhania nao na acemania na bunge no kana muno makiria atongoria a bunge aria magithuritwo mathaini mathaa 9:30 gwikiuria egukwa kiuria ati mwaka wa 2016 ni akorirwo akinyitikana hari handu hetagwo Keno kuria Murang'a niho andu othe aria maracemania ruracio mwena ucio njigua macemanagia riu kuratuika ni kwari na road block yari hau na nyarari no ri gwituika ni acomokire nja na kugeria kuhana tangieheria kindu gitwo road block ino 2017 ri gwatuika ningine kwari na ugly incident kuria mundu gitwo Wahome anyitekanie na kamera agitindikana na mundu gitwo returning officer mundu gitwo Martin Malonza ati hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 ri kwena ciuria rorio ati ni ageragia gukorwo akihatika muthuri gitwo Malonza uria wari returning officer kuria mwana wa Kandara mane mahitia magituma mundu gitwo Alice Wahome igweja thini wa giturwa ikinene ahetwo na akorwo umenyeri gwa kwa gite iturwa icigire tondu na akire mubunge wa Kandara na riu obviously ukithukitio hane ukorwo ukirizainete na ukiuga angite giki ni ate nginya kiria kia muci maundu megukwa mahana atia hii ndu kuona ciuria ta ici kiurio ni kamiti ino ya bunge ciuria ta ici ni cigukorwo cikimurikwo mundu ubatie gukorwo atherete nginya hane getha atuike minister thini wa bũrũri witu wa Kenya
Integrity ni very important tondu integrity ni maundu ta macio mothe urauga tondu na tariu we mutongoria guthie ukeheria road block thiini wa barabara ona ko ni hakorwo ni mahitia marekika ikorwo road block yo ndiraruta wira na njira ria yagirire kana thigari icio no mahakira aria na maundu maria ireka hagikorwo hena gitumi kinene iki gituma uigua rakarite ni road block te yo ona wone ndiri na bata watho wiho waria road block to efatie kweherio no ti guthie marakara macio gitondu nituge marakara meragwo ni mutino na ni undu oguo ona thiini wa atongoria ni meragwo ni mafatie kwa magithima marakara mao uguo temperamento ona ni roragwo na njuge undu to cio anyamuteo hihi ni angiahuthirire process ire yagirire tondu no hakwo hari na mahitia na hihi ni road block yendaga yeherio tondu ndiragiteithia andu undu ucio ngi wauga no anyway ndikwenda kuga macio ni maundu hihi no marorwo no gwiciria nake ndui no gwitetera gwitetera uge hihi ndekirio ni undu muna uguo ndirona maundu make hihi makirikiria muno no undu uria njui kiuria kiria ngiurio ni gukorwo ni akoretwo anyitite mheshimiwa president muno na agakorwo we ni andu aria riri eta mutongoria ndagiona undu muru urekika ni president uguo no erwo atiriri we ona tungikuhe wira ugutura uri mundu uria wetagwo yes ready ati uria werwo ona angikorwo ni undu utari mwega wendo ngiuria kiuria uguo we haria kuina rwimbo utekurora kana rwimbo ruri orainithio utungata waku wa mai tari uguo turakuhe mai wikire mai Kenya ona ngirwo mayo utige gwikira mwena uyu uthio gekira mwena uria kwirwo na ringi ni urona gutiagirire ringi no age kurugama na wendi wa andu niguo mundu tutaka kuhutietie ri ni former governor wa kuria kundu gwitagwo Machakos muthuri witwo Dr. Alfred Mutua mundu gwitwo Mutua nake ri ti hari heragwo teni safi kama pamba ona gakuna ciuria rorio ta icio na ciake ni cia ugundu ugwitwo ngumania kuri na andu aingi muno makiri makao makiuga Mutua ni arutite wira ni umwe wa magavana aria marutite wira no kuri na angi makoragwo magicoka thutha makauga nake newe gwika PR wega na riu ri hena kaundu karathii na mbere haha kuratwika kigena gia ciringi 89 million deal ya kudisilt kana kuruta giko na teri thiini wa Marumba Dam iria yahuthirie kigena gia ciringi 50 million kuma kuri kambuni ya kuria Danish na Development Agency ni iratwika ni kiahuthikire na ni mwaka-ini wa 2019 oho ni kiahuthikire mwaka wa 2016 no igwa kiari gifatie kiambiririe wera 2016 no ginya 2019 ri gutire wira warutitwo hihi mundu gwitwo Dr. Alfred Mutua no akorwo agite giturwa giki kana guthukio gugwa giturwa giki ni undu wa ohoro igimini na ungumania kuri arari kuri county boss wa county ya Machakos Mutua ni wega ni kuga uhoro wa Danish mbeca ta icio cia Danish cia heanitwo msaada no ena skadu ingi ona we munyitite nene muno ya ngari ngari gutuika ni aheire kikosi kia borithi gavana kuria Machakos na ngari icio gugatuika uria ciagurirwo cituika ciagurirwo guku Nairobi no ciari ngari nguru no rangi ciahakirwo makari makuru tukari tukuru tugethwo tukihakwo rangi tugicoka tugituika ni twathie twaheo kikosi kia borithi kuria county yake ya Machakos ati tupambana na crime na meici na kuhanyukania no ni gakari gathiaga gathukira njira ithondu waigua ni ukarabati wekitwo no mbeca nyingi muno ni ciahuthikire county yake ni yahuthirire mbeca nyingi muno kugura ngari icio uguo iyo ni skadu imwe imugomagira muno undu ungi ni ucio riu wagweta ihoro ta icio wa mbeca ta icio gutumira influence yake kuhota kuona msaada na kuria ithondu no amenya mbere akoragwo ari gwa civil society ni ona ni ndatura gwa civil society uguo ni mundu njui wega ni mundu njui ria twaturaga gwa civil society uguo gwa civil society ni ahotire guthondeka urata tondu civil society muno iteithagio ni donors amenya twategemea msaada kuma kwa donors na gwiciria ni undu wa connection hiyo yake riu na donors ona ria ingirire gwi thirikari kana akituika gavana yahotire ikuhuthira connection hiyo nigetha one mbeca iria no riu no igwe mbeca icio igatuika nacio itiahuthikire na njira ria yagirire kana ihinda riria ciambiririe kuhuthirwo na tigwe ciambiririe kuhuthirwo uguo gwiciria macio ni maundu mamwe kuigwo kabiro-ini kuigwo kabiro-ini na akorwo agicokia na make no makome maritu tondu horo wa mascados
nĩ moru gukorwo ukinyitwo na uhoro wa ungumania nĩ hega na ihanya rĩ nigetha tutikarie ndeka ingĩ rĩ nigetha tukongerera muthenya ucio ngiri nĩ mundu gwitwo nĩ njui aya othe he wĩra mũnene umetereire mbere yao no mundu gwitwo Mudavadi no igwe no wĩra ũrĩa rĩ kĩheo nĩ president no andũ aya angĩ he mawĩra maingĩ mũno mametereire no mundu gwitwo Mutua rĩ tareke tumuhutie ndagĩka ĩmwe tu mundu gwitwo Mutua nĩ etereirwo nĩ mathĩna marĩa marakorwo makĩgũmĩra andũ arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa honge itiganĩte nja wa bũrũri na mũno makĩria arĩa mekũrĩa Saudi Arabia arĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makinyĩrio na njĩra nene mũno makĩria nĩ arĩa kũrĩa mandĩkĩtwo wĩra kaũndũ kau kangĩ rĩ nĩ kegemainie na bũrũri wa kĩndũ gĩgũtũ China ona merĩgĩte gũtũhũra faini nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtierĩhire kũringana na ũrĩa tweranĩire ũhoro wĩgiĩ na SGR hihi mũndũ gwĩtwo Mutua ena wĩigĩrĩrĩki wa kũigana ũkorwo agĩface maũndũ maya mothe tũkĩrĩkia Kenya bia na hau arĩkĩrĩria naho ũhoro wa kũhũrwo faini nĩ China ona niĩ ndĩrathomete na ngaigua guo na ndĩraigua thirikari ya kana thirikari irakana irauga gũtirĩ rũni tũremetwo nĩ kũrĩha ũguo ndigwĩcia nĩ ũndũ wĩkĩrĩtwo mũkonde na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũguo nĩ ũndũ itangĩenda kwaria mũno nĩ tondũ ciaca ndũĩ nĩ nyingĩ Kenya ũndũ ũrĩa ũkĩngwenda kuuga nĩ ũguo wori atĩrĩrĩ Mutua nĩma ena kĩbarũa kĩnene tohoro wa Akenya arĩa marathĩnĩka kũrĩa bũrũri wa Saudi Arabia na kuhota kuhurana na guteithia Akenya ta acio ina kwaria na bũrũri ta ũcio nigetha ona bũrũri ta ũcio ugakoragwo ukirora ihoto cia andu tondu thirikari ya kũu nĩ yonekaga terarege sakamba ũhoro wa kũrũĩrĩra ihoto cia andu no korwo nĩ ũhoro wa registration ya andu acio streamline ati mundu akiuma gũkũ agithie kũrĩa thirikari ya Kenya nĩ iramenya nginya embassy ya Kenya ati kwĩna mũkenya ũrathire kũrĩa magerie ũndũ ũcio kũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nigetha Akenya aitũ matiuke kũnyarirĩka rĩrĩa mathiĩ mabũrũri macio mogeni kwĩethera ũboco ũguo ucio nĩ ũndũ ũngĩ naguo challenge ĩmwe mbere yake harĩ te rĩu diaspora na andũ arĩa maikaraga kũrĩa diaspora nao marĩ ona ma challenges makoragwo makĩgera ĩmwe na mabũrũri marĩa mangĩ na maũndũ macio nĩ egũkorwo andũ metereire mone ũrĩa angĩhota kũmahandũ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ ndũĩ arĩ spokesman wa thirikari na anaruta wĩra nginya mabũrũri macio mana kũhunja ũguo angĩkorwo ena wendo ũcio hihi no ahote urumwe foreign policy kana ona gutuma bũrũri wa Kenya kũnyitithania na mabũrũri mathĩ na nigetha bũrũri wa Kenya ukorwo unyitanĩte na mabũrũri mathĩ uhoro wothi wa na mbere ĩtondũ nĩwona mũtirĩ hĩndĩ mũngĩhota gũtwarithia bũrũri wanyu na mbere mutathondekete urata ũguo urata ũcio nĩ ũkoragwo ũguo nĩ ndĩrona no ahote kuringana hina experience ile yake na ũrĩa ndĩmũĩ nĩ hega mũno makĩria tũgũtirĩhĩra hau ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũgakorera na ithuĩ na nĩ twathathaũra wega na kũrĩ macs megũthiĩ na mbere gũkorwo magĩthũrimwo na mũthenya wa rũciũ maũndũ ta macio nĩtũgũthiĩ na mbere gũkorwo tukĩmũrĩkĩra maya thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiuma Ngo-inĩ asante sana ũcio nĩ Joseph Doga nĩ mũtongoria na mũthathaũri wa ciĩgĩmainĩ na ũteti nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Samuel Maina Mũtiga Helen ya Kĩanda Wanjiru wa Gathima Finest mũndũ gwĩtwo Dorcas Mash Dedan Mũkũngi Kamau Mũcenangu Mũraya Mũhunjia Samuel Maina Mataiga mũndũ gwĩtwo Anthony Gacunga Peter Buru wa kũrĩa Nyandarua Kalau cũcũ wa Twana kuma kũrĩa Kandara mena Kimani wa Kandara Gladys Joki aranjĩra mũgeithirie msomo mũno makĩria wa kũrĩa Uthiru tuko pamoja sana mũndũ gwĩtwo Helen Nyakianda asante na kuna rege Maina Muthoni kuma Nyeri High School pamoja sana Carlos Simon aranjĩra nĩ kĩũria aracokio kĩrĩa tũkũrĩtithia ritũ rĩa mbere mũndũ gwĩtwo Mwasimu wa Mũgĩ mũndũ gwĩtwo Sami wa Murera wa Kara wa Kĩgumo Gacocho mũhĩa wa Kandara Sami wa Murera mũndũ gwĩtwo Ruth Karani na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Magikerũri na Boni wa Karafu asante sana ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria tigũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mahinda icio ingĩ gũtigĩra mũndũ gwĩtwo Muthoni wa Wambũgũri aracokereria nyana ritũ megũcokereria na Pastor Nancy mũthenya wa mũthĩ magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩamba kĩondo tũrĩa egũtwĩrĩire mũno makĩria mũkĩrore kĩndũ gĩtagwo positivity kana gwĩciria na mwĩcirĩre mwega na gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa positive things gwĩciria maũndũ mega tiga kuona ũndũ ũkona wĩ ũndũ mũru na kiumia gĩkĩ gĩa kuma mũthenya wa mũthĩ wa tarĩki 17 Monday tũkorwo tũgĩ na kiumia gĩa gwĩciria na mwĩcirĩrie positive gwĩciria maũndũ mega to kuona kĩndũ ũkona kĩndũ kĩũru nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria twĩna mũhuri wa kwa mbica mũndũ gwĩtwo Terry the Queen nake mũtwerekeri nĩ njamba egwĩtwo STY gakiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mekorwo mehana na mũndũ gwĩtwo Nyarari ya Wambũgũ nigetha mathiĩ na mbere gũkorwo magĩtũtindĩkĩra ndereti ya positivity iria kuoneka magathĩ njigua ndithĩrie mũthenya wĩihũirwo nĩ mwago